na Saitoti na tukimenyana na Danieli na tugicoka tukimenyana na Maito Dorokadi na andu acio angi othe a family iyo gutire mundu tutamenyanire na tugikarania wega muno na family citu ikimenyana nginya na mami to Saitoti ndi mutuigua ndari mundu mwega onoka Stivaroli no akoragwe mukari no tondu Dorokadi na kuria ri mami witu wa irimu uria mwonaga akehitha to ni amenyaga no egukunywo so nitugikarite miakeo muno na tugatungata Ngai hamwe na tukari athina muno ndirikanaga miaka 1990s nitwathiite kesha ya kuruga mwaka kuu tuhani mathiko na tutiare kinya na ngari na tumeira handu hetagwo Karunga twarugaga irimo gaikuruko kabata speaker twakuaga na mipango twina rugate Bwana sifiwe. Na kwa hili tikana mwenye ucio Saitoti twaire he mwanake urahitukira hawe muriu ararima Maito ni twamurokeire kiroko tene hai kominemwe Saitoti akiruka macicio akimwira tuoka gukuonia uria mundu ekawa geruma Maito muthuri wako akiuma tugigikara tugikiaragia akamutungatira ndire kiamunyitira muthenya ucio akirera kihorera na ningihoreri uria no ni tungerutire bara na ndikwa ihoro wa bara tondu twana kirwa nyingi na mundu no ria ni twaruire muno ni twaruire muno oh hallelujah ona na hakai bagoro ho tugite ro ho ngine twaruire muno ko na kirwa bara yari na muno na twa no nginya tugia kiruire bara yo kamugia kigia senator na muthuri weho murwanyina no we watu kumithirie agetwira jigwerege leo ani kwaria tugikira koguo tuli na rugano ruraihu muno na family ino na nigukiuga atiriri ni kurito gutigwo ni muciari ona tuikarite nake miaka mingi na uria twana hunjirio ni mutungatiri JJ twanathii kuno tukomia ndu tukamera atiriri mutungatiri waririkana ati Ngai niari uka kumurora ni gwera gani koguo ona inyue ngumwira Ngai niari uka kumurora na tuko turia Daudi augire mwana arikia gukua okiriria githamba akihaka maguta akiuga ndikurira ringi tondu mwana ni arikitie guthii na ndagacoka ni ithu tukamukora ona inyue mwiyumiririe na mwikire hinya tondu Maito ni athiete na ndagacoka ringi nginya tene rekei Maito ahuruke horo na agitiriha maandiko moigaga icoka ngigwa mugambo moiga atiri ukenari ni aria othe megukua methini wa Mwathani na Roho akauga niguo makahuruka mawira mao maritu nigukorwo ciiko iria maneka ni kamoima thutha koguo ni wega guikara mundu ari na mitugo miega ugikaga maundu mega uri na ciiko njega tondu muthenya waku wakinya maundu macio ni makamuma thutha uga thayo wa Ngai uri utangimenya ko uri utari oroikaria ngoro cianyu na meciria manyu no teithuranaga maundu ngoro-ini cianyu mwikire ihinya tondu turia kuinagwo gukuano muhaka tugakua utingehota kweria no kiuria kinene nigiki ukaomanirio hanatia ole mutungatiri elita miaro wega niene joy oyo ni muruthi muhorerie ni Ngai bara icio uga mana roa ni mendete kunduta bara icio no ngikorwo ndi mundu muhoreri mwene KD 438J na KDJ 194Q itikira guthi hari ngari yaku now our senior mwigi wa Njoroge. Thank you so much.
nenda mwithe inyuothe na ngĩthi cia wendo wa Mwathani mũrĩega na ngĩ na ũru na thayũ njũkĩte ona niĩ kũmĩrĩria bamĩrĩ ngĩhũthĩra maitũ ũhoro tondũ onakorwo ndanyongithirie nyondo nĩanduĩire na moko make na nĩanjiarĩire mũrata wananyũmĩrĩria hĩndĩ ya mĩnyamaro mũndũ twanakena nake na tũkarĩra nake mũndũ wananduenda mũno na niĩ ngamũhũra wenda gũthoma ndũmĩrĩri yakwa na mũndũ nĩkũmĩerekeria kũrĩ maitũ tondũ nĩrutĩte wĩra wake ngũmĩerekeria kũrĩ mũrata wakwa ũrĩa watũmire menye maitũ na nĩngũthoma ndũmĩrĩri ĩno nyendete mũno Bishop ũthikĩrĩrie nĩngwaria ciugo ici ngaria ta ngwĩgoya nyarĩrie mũrata wakwa mũrata wa bata mũndũ twanoranwo na tũtitigane mũndũ twanarũa na tũtitihanie mũrata mũnderi na ciugo cia ũmenyo no JJ Gĩtahi mũtahi no anatũtaha na ciugo cia ũũgĩ ũgatahĩria ngoro citũ ũmenyo maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre nĩtwacemanirie nawe rĩrĩa ũmwĩthĩ o rĩrĩa wanakena wĩthĩ wa mwĩrĩ ciandeng'eragia o rĩrĩa thakame yakwa yarĩ njigũ mĩaka-inĩ ĩrĩa mũndũ ehĩngĩcagĩra kĩnyonia kũrega na kũmena thĩna nĩ wandeithirie gũtua matua mangĩ wĩ mũrata wakwa tũra tuguonage maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre rĩrĩa wanyonire no ũrĩa wanyendire gwĩkĩhe matũ ũthikagĩrĩrie ũkũhe gĩthũri gĩa kũrĩragĩra amũtiganĩwe rwĩmbo rwake gũtha rũtingĩandeithirie nawe wakanirie kũrwenderia mũndũ ũkĩrigia nyendie ũrigithathi wakwa nĩ tondũ wa rwĩmbo ngĩgĩra na rĩtwa rwĩmbo rwake gũtha rũkĩnyonera indo mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre ũkũgoca nĩkĩ we mũrata wakwa ũkũgoca nĩkĩ we wananduenda ũkũgoca nĩkĩ we wanahahũra ũkũgoca nĩ tondũ wa ciugo na ciĩko we nĩwe wang'aria ũkahe mwĩhoko wanahe mwĩhoko njũrĩtwo nĩ hinya wanateng'era ũgathikĩrĩria na ũkageria njĩke ũũru ndikeyũnũhe mami nĩ akĩhurũke na ahurũke thayũ no we reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre wahunjirie gwitũ niĩ ngĩgũra maitũ ũgĩkumia mami na nĩ cingũmatha ũgĩtũma nyende maitũ maita merĩ nĩ kwandorokathi ararĩ cingũmatha no nĩ mwakũrire na nĩ mwarerirwo na nĩ mũrerete na no mũrarera Gĩtahi mũtahi nĩ ũtahĩire andũ anyu ona ũgatahĩra nyũmba ĩno ya mũmbi mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre wĩ mũrata wakwa twanakena nawe wĩ mũrata wakwa tanarĩra nawe wĩ mũrata wakwa twanamenwo nawe wĩ mũrata wakwa twanendwo twĩ nawe twanarĩhio goro na marũmĩrĩra na twarĩkanĩire ndikanagũthike ona niĩ ũmenyage ndingĩenda gũthike no ũmwe witũ angĩgathiĩ nĩ agathikwo nĩ ũcio ũngĩ o toguo nayo gũthika maitũ guo nĩ wendo wa nyene ũtarĩ mũgarũri mami nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre Gĩtahi njũragia hihi ũngĩgakua rĩ hau ũrũgamĩte hakarũgama ũ handũ ũgamĩte rĩ hakarũgama ũ baba nĩ tũciare na tũrere ciana tiga twaciarirwo ona tũkĩrerwo nyũkwa ndangĩathikwo na gĩtĩo gĩkĩ inyuĩ mũtwendete na mũtũiguaga kĩrerei ciana ona kwĩna thĩna ũtonga ũrĩa wa ma ti mbeca na ng'ũndũ ũtonga nĩ ciana iria mũkũrera nĩcio ikamũrera ona imũtĩithie maitũ nĩ ahurũke na ahurũke thayũ no reke ngũgoce ona wĩ mũkuĩre. Thank you. Makofi kwa Muigai wa Njoroge. Muigai, nengera Muigai. Mũtungatĩri Reverend. Pastor mũndũ gwĩtwo Ndavashi. Mũnengere macicio. They are friends and serious friends. Mũrĩ ũhũkĩrwo wega. Ithe tuonania nyingĩ ciugo cia goro mũno gũkĩra kũina. Ũini wake githĩ ti wa goro. No githĩ nyingĩ ciugo icio aria mena Elijah ti cia goro mũno gũkĩra ũini wao. Ĩtondĩ hakĩria gũkĩ balance. Appreciate them kwa makofi.
mundu gwitwo Reverend Mirugi uikare ugicangacangaga ta muruthi wonete ki wona mutungatiri tondu nitwe nduri maitho machanjuku muno ndakuria turugame na iguru ithuothe akibishop wewe turugame na iguru tutonye awadadi Archbishop kibarabara wa kuheshimiwa aheshimiwe. Tafadhali tusimame kwa sababu nimemwona akiingia, imebidi tufanye hivyo. Ni mtumishi wa heshima na kemundo wetomberoge kwa ikaro kironaga